Urimi wa iria kaunti-ini ya Kirinyaga uthiĩte na mbere na kwandanduka kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa iria na ũrĩa umanĩte na arĩmi kũhĩmbĩria na kũingĩra thaiiti-inĩ cia iria na namba nene. Na mũciĩ-inĩ gwa Simon Mũkono mwena wa Kianyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa ũrĩmi wa iria ũhĩmbĩrĩtio na njĩra nene, na aratarĩria umithio wa ũrĩmi ona ũrĩa umanĩte na kũingĩra thaiiti-inĩ ya iria ya kĩrĩma. Mwenderia-inĩ wa iria nĩ tũteithĩkĩte mũno nĩ tondũ wa kĩrĩma, na in fact tũtingiuga bei itũ nĩ njũru tondũ kwa rĩu tũtigĩtie 50 shillings per liter o hanini muno. We are getting there. Now it is so much encouraging. In fact, andũ manarĩma makaga kũrĩa mekũmarket indo ciao, but ithuĩ we are okay. Arauga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa wĩigĩte brokers kũraihu na arĩmi, kuona atĩ thothaitĩ ici nĩ irahũra njeki arĩmi na njĩra nene makĩria. This year, in fact, nĩ tũracerekeire bonus. Can you imagine? Ni turahotira kwa bonus, but when you have a rora ndiro na broker kana mundu just mundu wa o muthenya ugo mwendanirio horo ucio ni wathira na ni una thothaiti iratuigira nginya mbeca cia thiguku. In fact ndigwiciria mundu ona umwe wa kirima na aragira gucerekea Christmas. Hau kabere urimi wa iria ndurari na umithio na arimi marataraga hathara kumana na kwaga gwa thoko ya iria undu umwe na kunyamario ni brokers. Mundu ta broker mundu ni mundu no ore na mbeca ciaku alafu kwenderia broker ndumenya kana ng'ombe yaku ni ndwaru kana ni njega, no wenderia andu ma cooperative ni megutigirira ati ni maroreria riaku wega, ni megutuma andu marorere ng'ombe ciaku na kumaretera nginya irio. Arimi aria mahĩmbĩrĩtie urimi wa ng'ombe cia iria mathiĩte na mbere na kugacĩra, makiambĩrĩria na ng'ombe ĩmwe no rĩu maihũrĩtie ng'ombe ciugo-inĩ ciao. Mũtaaramu ũrĩmi-inĩ ukuma thaiiti-inĩ ya kĩrĩma mwena wa Kabare wa Shira wa Comba ugĩte atĩ makoretwo makĩheana ũtungata kũrĩ arĩmi wa mathomo, irio cia mahiũ hamwe na mbegũ cia mahiũ na thogora ũrĩa mũbacĩrĩre. Wachira ugĩte atĩ nĩ maramũkĩrire bonathi ya mũigana wa ciringi mirioni 8 marĩhi-inĩ ma iria na marĩa matanyĩtwo kuongerereka mwaka-inĩ ũkũrĩ arĩmi makĩria ma 6,000, ũndũ ũrĩa ũtakoretwo ho na hau kabere. Atarĩirie ũrĩa ikinya rĩrĩ rĩkoretwo rĩrĩ ũteithio kũrĩ arĩmi, kuona atĩ rĩu nĩ maramũkĩra makĩria ma lita 70,000 cia iria. Arĩmi tu no makoretwo makĩrĩhwo bonus, nĩ tũrarĩhire bonus ya mirioni 8 mweri-inĩ wa December, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩha arĩmi tu bonus, kũmĩgĩra ka bonus tondũ nĩ gatũma matuĩke royo na gakamateithia gwĩka maũndũ arĩa angĩ. Koguo nĩ tuongereire arĩmi na gĩkĩro kĩa iria nakĩo no kĩongererekete kuma lita 3,000 tugakinyia 70,000 o muthenya. Adoin Hai, Inooro TV, kuma Kabare gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.